Ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ mũkĩria wakwa thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ njega twendete ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa diaspora kana harĩa hangĩ hothe itoka cia Mũgĩkũyũ ciĩhandĩte gweka wĩ thayũ na niĩ ndĩ thayũ kuma rĩrĩgana njetwo ngĩetĩka Mwangi wa Mũirũrĩ rĩtwa ndĩacenjia mũcera wa mbarĩ ya Mwenda ũtũrĩkĩtie kuona ũhoro wa ngemi inya cia kahĩ na kairĩtu na ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa rũkemi rũrĩa rũigagĩrwo kahĩ na rũrĩa rũtaigagĩrwo kairĩtu. Ngemi ya gatano ĩrĩa ĩigagĩrwo kahĩ nĩ ngemi ya ũcamba na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga kahĩ gaciarwo koima nda ya nyina kwaigĩrwo ngemi ĩyo tondũ maithe tene magĩikaraga thingira kũngĩagĩire na mwana wagĩciarwo nĩ kũigagwo ngemi ithano na hĩndĩ ĩrĩa kũigwo ngemi ithano ithe ethingira nĩ amenyaga ĩyo nĩ njamba ya gĩciarwo. Nĩmacokaga ciana icio cia kahĩ cigakĩrongorerio gũkorwo nĩo marĩgĩthiaga ita nĩo magĩthiaga mbara gũtaha airĩtu kana atumia matigĩthiaga gwĩtaha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana wa kahĩ akoragwo ena bata mũno na nĩkĩo oigagĩrwo rũkemi rwa ũcamba nĩ tondũ ndũngĩgĩthiĩ mbara ũtakĩrĩ na ũcamba. Anake kana imwana icio ngerwani cingĩathire mbara andũ igana kana anake igana rĩmwe moragwo hatigare kamwe. Kau kamwe nĩgegũka na gacokie rũrĩrĩ na atumia kana airĩtu arĩa magĩtigĩtwo kũrĩa mũciĩ nĩgĩciune rũkomo kĩmenyi akĩmenye nĩgegũcokia rũrĩrĩ na airĩtu acio igana rĩmwe. Makĩria wa kugĩrwo rũkemi rũrũ rwa gatano nĩ kũrangĩra indo iria aragĩetha nĩ tondũ ndangĩgĩetha indo acoke akĩremwo nĩ gũkĩrangĩra. Ndũkarigĩrwo nĩ gũsubscribe hĩndĩ ciothe tũkĩmwĩraga kabatoni kau gagĩpop up hau geria gũsubscribe na gũshare na nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩtheremagia ndeto ĩno njega ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa gũkũ diaspora kana ona thĩ yothe. Tũngĩgĩtĩka Mwangi wa Mũirũrĩ mũcera wa mbarĩ ya Mwenda.